nĩ ceceni ya Inooro TV. Gatha mwanya mwiroreri ne kunyitanira na ithuĩ umuthi ari Thursday ya mbere ya mweri wa 10 wa mwaka wa 2025 haria hothe ugikorwo kinyitanira na ithuĩ tugaucokeria ngatho cia mwanya na ota mutugo wa kana tabarĩra-inĩ ya uge waku tukorwo tukimurika maria marahanika thirikari-inĩ citũ cia county kuria muthenya wa umuthi tukuharĩrĩirie ndereti ya mwanya amutureka kiria kĩoĩkaine ta county edition tukorwo tukimurika thirikari ya county ya Nyandarua kuria tukumurika maundu matiganĩte kuma kuri ukinyaniria wa tabarĩra itiganĩte cia uthii wa na mbere o hamwe na motungata matiganĩte ta motungata ma ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na gutigirira ati gĩthomo nĩ kĩgacĩru na makĩria gĩthomo kĩa ECDE na no mamwe ma maria tukorwo tukirongoreria muthenya wa umuthi nĩ tũrĩ na nyiti itemi kuma sector itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua na oho nĩ tũrĩ na atongoria kuma kaunti ĩyo nĩguo magĩkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo wega ciĩgiĩ ndereti ta muthenya wa umuthi gĩkũnyita ũgeni ngĩjĩtwo Kate. Na mwerereri kumania na haha nĩ otukorwo tukianjĩrĩria ndereti itũ ya muthenya wa umuthi otagwo ndakwĩra umuthi turarongoreria county number 18 ĩyo nĩ county ya Nyandarua na nĩ county ĩkoragwo na icigo ithano cia ũmbunge na nĩ gĩcigo gĩa Kinangofu kwĩna Gĩbĩbĩri kwĩna Olkanau Onjororok o hamwe na Ndarago na icigo-inĩ icio cia ũmbunge gũkorwo na wadi 25 na kwa nĩ kuga atĩ kũrĩ na ambunge 5 na MCA agũthurwo 25 no ho nĩ gũkĩrĩ na MCA amwe magĩkĩtwo atĩ nominated na tukorwo tukĩingira ndereti ino itũ muthenya wa umuthi na aria tukwanjĩrĩria nao tukwanjĩrĩria mwena ũyũ nĩ tũrĩ na atongoria manyitĩrĩire sector itiganĩte na oho nĩ tũrĩ na MCA kuma wadi ya Gĩbĩbĩri na tukwanjĩrĩria na hau haha hakuhĩ nani twĩna Paul Geshe ni MCA wa kũrĩa Gĩbĩbĩri na oho nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua koguo nĩ gũtũteithĩrĩria na njĩra nene gũtaũkwo ciĩgiĩ wodi ya Gĩbĩbĩri na oho gwoka nĩ makinya maria maragĩtacũkia nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Toima hau ya Paul Geshe na ho twĩna Mũngai Kĩongo nake Mũngai Kĩongo nĩ CC wa maũndũ makonainie na andũ ethĩ na oho no CC wa mathako nake nĩ agũtwĩra kũu rũhonge-inĩ rũu naguo nĩkĩ maragĩka. Toima hau twĩna Agnes George Ngũkĩoka nĩ ndatamũka rĩtwa rĩu wega nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria ũcio nake nĩ CC wa gĩthomo na tũkwanjĩrĩria nawe Man Geshe ũtwĩre we kũrĩa umĩte Gĩbĩbĩri maũndũ mahuana atĩa mĩaka 3 ĩrĩa ũkoretwo thutha wa gũthurwo after 2022 nĩ marĩkũ hotete gũkinyanĩria nĩ marĩkũ ũrathiĩ na mbere gũkinyanĩria. Thank you muno Kate. Ngeithie roreri na muno ngeithie andũ a Gĩbĩbĩri arĩa mahete mweke wa kerĩ wa kũmatungata. Kate mũnyaka ũrĩa mũnene ũkoragwo wĩho nĩ atĩ ũkũheo itenya rĩa mbere na ũgacoka ũgakorwo na rĩa kerĩ wĩra nĩ ũthiaga ũhũthĩte mũno tondũ ĩkoragwo continuation ya maũndũ marĩa marathiĩrĩra. Maũndũ marĩa manene merĩ kuo ta rĩu thĩinĩ wa sector ya bara nĩ tũkoragwo na county machinery na tuhotete gũkorwo itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ tuongereire kilomita makĩria ma 15 kũu nĩ kũgrade kũgrafo na gũcoka kũrũrũ wega mũno na tugacoka tugathiĩ na mbere thibitarĩ witũ wa Manunga Health Center twenda ũtuĩke level 4 ona rĩrĩa Adandu arĩa aragĩũkire nĩ araugire nĩ ũmwe wa ũrĩa tuhetwo milioni 100 ũhote kwambatĩra na nĩguo maũndũ maingĩ mekĩkaga na nĩ twĩ na rabu irathi na mbere hau na theater
iyo ni turikitie thieta na wathi thiini wa sector ya mai bohuruta ya Mahindu Manunga ni turatoborire eno ya Kagongo kuria kwa Mwiko tutigitie gwikira sora na gwikira bobo twina makiria ma bohoro 14 turenda gutigirira management ni njega andu manywe mai na kuoguo twathie ngirigaca na kuo ni kuonana turamahe nginya mbembe cia certified seed 6213 iciarite muno 3 4 5 10 mundu ahanda wega na afuata so riu ndirenda kuga horo wigi wadi wi haha moko-ini ati ni ndiramenya ati ona no ngugira haha mutambo-ini tuthiite riu ku empower andu ta riu karari na wanginya metereire ng'ombe na no mekuheo ni andu niguo mekurie na koguo uhoro wigi guthii na mbere na devolution ni no njuge devolution ni njega na ni njega kuri andu akiviviri na maria tutigetie no tugwika na ni tugupambana namo na gaicoka ngakiuga nginya thiini wa health sector area ndugamireire turona improvement JM engineer facilities hau gima wa mwiri nitukorwo tukirora na njira ndikadikiru ihinda-ini riri twambe tuhe Mungai Kiongo kanya ga gukorwo agigeithia mwiroreri na oho agitutariria hihi tondu niwe CC wa andu ethi na thina wa andu ethi gukorwo na wagi wa mawira no koretwo kiyumiria na njira nene ni makinya mariku hihi muratacukia niguo kungethanira na wagi wa mawira? Thank you Kate. Ugo wauga njitagwo Mungai wa Kiongo na ni nie CC wa mathako thini wa kaunti ya Nyandarua mbeu njithi na maundu ma thunduri na ngwambiriria na kugeithia aikari a Nyandarua na muno muno mbeu njithi aria turutagira wira wa keri ngeithia andu a Mirangi-ini kuria nyumite gwitu ni kuria Mirangi-ini na mbeu njithi ya Nyandarua uguo wauga kwina mathina maingi ma wagi wa wira no ithuĩ ta county ni turageria muno kumatwara in the informal sector kana sector iria cia mawira ma moko na tariu Kate wiki ino iroka muthenya wa Juma governor ni akaruguria uheani wa certificate kuri ciana iria ciena mawira ma moko cithomeire wira-ini oko wi mundu wa saloon uthomeire hau saloon wira-ini nduthiete cukuru ni undu wa mathina matiganite kuoguo nitukaruguria kumahe certificate certificate yo ni guguteithia nginya gwetha mawira na nja tondu ina opportunity hii ya guthi guthoma kirathi ni undu wa utiganu wa mathina matiganite na ni certificate muramahe thutha wa kuma train kana no murathie tu mukarora mundu wira uria akoretwo agika? Kate kwina andu aingi muno kuria mathomeire wira haria marutaga tariu he muiritu arikirie form 4 ni undu wa kwaga mbeca cia guthie secondary agithie saloon yo iharia lekenjuge haria ha Kiongo athie saloon yo ni undu wa guthoma guikara hau wira-ini muno akagia na ugi wa wira ucio ota mundu uria wathiete cukuru itagwo recognition to prior learning ati ni urathomera wira-ini uria uraruta makanika mwanake warikirie form 4 no ndathire polytechnic no ni undu wa guikara ngari-ini akamenya ati wira wa guthondeka ngari so tukoka na andu anita makameka assessment marikia kumeka assessment makamahe certificate ota mundu uria wathiete cukuru miaka iri. Na kwoka ni maundu megie mathako ni makinya mariku mureka kugacirithia mathako tondu makiria warora iharo cia guthakira kaunti-ini ya Nyandarua gutire nyingi kana ona andu aingi aria turona makitwariria marauga ona okorwo kiharo ni kiritwo kiagirwo gukorwo haha warora gikiro giakio tigikiro andu mangiuma guthakira kawaida niki mureka niguo kunina kana kungethanira na thina ucio? Kit oguo wauga kwina thina muno wa iharo Nyandarua tondu Nyandarua ni koretwo na historical injustice na Nyandarua no area itakoragwo na stadium area standard na twina Olkalau stadium area twageretie kumiaka no tukirealize budget ya gwaka Olkalau stadium ni more than 1 billion na ta county tutingikuwa na capacity ya gwaka stadium so governor ni athiri akiaria na national government ruhonge rwa Kenya through the national government president instruct ruhonge rwa KDF ruke rwake kiharo kiu kia Olkalau stadium nigetha twambe tugie na kiharo kia mbere Nyandarua tungiuga ni standard kingithakirwo mathako manene no twathi kuria mashinani niturageria gwaka iharo tariu ni turathiite kuria Murungaru kiharo kiu ni very steep turakiharagania phase 1 phase 2 tuke tugikire goal post na tugithondeke
engineer ni twaheanire wira wa kuharagania no tukirealize wira wa heano handu hau ni hanini muno atingiganira kiharo na niho governor arathire aragura mugunda wa ikainya haria opposite thoko ya municipal mugunda ucio turenda tuharaganie tucoke twikire mugeka kiharo standard kia mugeka the first one in Nyandarua na tugika governors tournament finals igekirwo engineer thini wa kiharo budget ni jige budget yeho kugura cia kugura process ni rathi na mbere procurement process ni rathi na mbere na budget ya gwaka hau na njira ngwitu no gutwira uria urakiteithiriria tondu ndona Ernest Kihumba kiuga ati Nyandarua kwina iheo nyingi muno hihi niki mureka niguo ukorwo mugithima tura-ini na kuguciriria iheo icio cia andu ethi nake Samuel Kinuthia akauga ati Olkanau Stadium ni dump site ya mchanga ndio uria maundu makihwana Kenya jie na ya Kihumba ndimwire iheo ni nyingi na nitratambura iheo na nitulayacaga na bodies cia thirikari iria ihetwo wira wa kumanage wa kurora mathako tari weekend irariho turari kuria Olgerok Stadium mathako turabangite na FKF na Shamata FC iria atongoretio ni mwanake witagwo Josh Mosh mwanake witu wa kuma kuria Shamata niyo yahotire gucinda na tunyitanire na bodies icio ni tuthiaga nginya kuria mashinani guthi ku identify the talents tari Shamata FC na Kinangop Heroes acio ni tukumatwara regions region competition nigetha tugerie gutap iheo icio kitreke ngwire he mathako mangi makoragwo ho ma inter counties tumetaga kisa na mone matuteithagia ku identify iheo twarikia ku identify iheo kuria mashinani tukamatwara national na hau neho iheo icio tugeragia gucitwara iguru ikonekane timu iria nene Tusker FC na iringi thank you ihinda-ini ria mwerari tukwenda kumurika ciigie githomo twina CC wa githomo kuma ku county ya Nyandarua na nowe CC wa gender Nyandarua Agnes Joji no twira uria maundu mahuana county ya Nyandarua na makiria kuona ati ciumia ithatu hituku ni twamwonje mwina governor mbere ya committee ya Senate kuria ni ta mwari na gathina hanini ga gutariria ciigie ruhonge ru especially githomo kiu kia ECD woka ni arimu wandikani wa arimu woka ni gutigirira ati aciari ni marateithiririo ni thirikari kuriha gicunje kia marihi ma fithi na oho woka ni gutigirira ati ciana ni iraria county ingi ni tonete mubango ucio wa kuria hihi Nyandarua thina niki thank you muno Kate hamaritwo ni Agnes Juje na oguo auga thiini wa thirikari ya Nyandarua ni ndugamirire ruhonge rwa githomo social services na gender na ni thank you muno ni tondu wa gutwita guku nigetha twaranirie nyumite Nyandarua sub county ya Njororoko thiini wa ward yetagwo Gathanje na megi githomo oguo auga last wiki igiri twale Senate na ni ngwenda guthathaura ciuria icio wauga wa mbere concerning arimu aria turi nao kana uria turanyitirira aciari guteithiriria aciari ECD na governor Badilisha governor witu wa Nyandarua ngwiciria ni utaumirire wega hindi iyo wa mbere ECD citu haria acikorire ni supportete muno ngwiciria kahinda ka mieri te 3 kana 4 ni muonire nenda-ini governor akiandika arimu 250 akimandika on contract na after sometimes arimu acio ni magukorwo magituo permanent uguo ni kwehereria aciari murigo wa school fees kuri angi mari contract na wangi magikirwo magithi magitwika permanent angi ni metereire gutuo permanent kiguo ni mutaratara urateithiriria kunyihia thogora uria aciari mekaga atia marihagira ciana koguo mwaka uyu wa kigina uyu uranjiririe aciari ni magukorwo makiona ugaruruku gwoka ni inywe kumateithiriria kana kumaura murigo muritu wa kuriha marihi makiria muno Kate tondu on top ya arimu he mutaratara ungi governor akoretwo agikira wa ku equip ECD citu
ECD citå ta rä u for example å ngä thi kå rä a werå kwä na ECD ä tagwo kangwä kå rä ingä tagwo kä heo ĩkoragwo kå rä a mwena wa gathanjä nao nä maheirwo ECD equipment makaheo itä metha ECD ci njerå kä mathiä kå rä a caragita na ingä nyingä itangä hota gå tinda ngä citanja ciä ciothe teaching materials iria arimå matåmagä ra thä inä wa ECD governor nowe å koragwo gä ka atä a akä rå gamä rä ra last term kurari na mashindano music festival cia ECD governor ni amikire sure ati ciana ciothe cukuru ciothe cia ECD cia Nyandarua 502 ECD ni cia participate ward level na makiria ya ECD 20 cigithi national level magatwarwo ni county makarihirwo bathi kuria maguikara na arimu ao na aciari kiguo ni mitara mingi including digitization ya ECD governor arutete ucio ngi ni uhoro wa kuria Nyandarua no amenya ni wikaine muno tari county imwe koragwo ihotete muno guoka ni gu produce irio makiria waru nyeni na ki no woka uraigwa ati ciana cia Nyandarua itikoretwo ikiheo irio hau thina ni uriku na hihi ni muri na mubango muragathika niguo gutigirira ciana cia Nyandarua ona cio ni ciaheo irio tondu makiria irio ni igucagiriria ciana ona guthie thukuru he mubango muri naguo thank you muno Kate na ngokwera January ino muciari wothe wa Nyandarua wina mwana ECD ni akoria mwana kana ni araheo curu thini wa ECD yake January 2026 ucio ni mutaratara uria governor Badilisha akoretwo agikira na ni mutaratara wanjirie mbere ona mbere ya hindi twathiaga Senate hindi no twari devolution conference Homa Bay kwali na side event ya feeding program ya ECD governor Badilisha ni wale keynote speaker akiheana mutaratara uria ekirite kiguo tuli at the final stage ya ko implement mutaratara ucio anyitanite na dona uretwo food for education na aria makoragwo magiteithiriria makanyitana na county magateithiriria ko feed ciana kiguo January ni tugukorwo tukirora out that program na ni program irahe ciana ushuru nutritious ushuru fortified na program ina mutaratara wina sustainability haya nito guikara tukiroraga ona gwakinya January no tukagwita haha niguo gitwire uria mutaratara ucio rathi na mbere ihinda-ini ria mwiroreri ndenda tuthie mweno uyu ungi wa studio kuria tukorwo tukiaraniria na nyiti itemi matiganite kuma county ya Nyandarua niguo tukorwo tukimurika hihi miaka 3 iria atongoria makoretwo thirikari-ini kuma magithurwo mwaka wa 2022 ni mariku mahotete gukinya kuria matura-ini na makiria kuona ati county ya Nyandarua ni tukoretwo tukiona aikari magithi na mbere guteta makiria guka ni mihango ya waki wa barabara itiganite icio ni iria citagwo feeder roads kana tubarabara twa kuingira kuma tura-ini na oho thina ungi tukoretwo tukiona ukiyumiria ni thina wa wagi wa mai ohamio na gutambio wa thitima na giko na makiria kuona kuria tauni-ini ya engineer ni turi na murugamiriri wa muthufari wa engineer na utwira ni mariku magitacukitie o niguo gutigira ati ni magacirithia na gukorwo makiambatiria muthufari ucio wa engineer mwena mwiroreri ni turi na Njoki Gatuhi ni agitwira kana niguo ritwa riu riragitamuko niwe murugamiriri wa muthufari wa engineer na Njoki ndenda gukweka mweke gaka wambe ugitugeithie na oho ugitutaririe wita murugamiriri wa muthufari wira waku ukoragwo uri uriku Thank you so much. Asante sana Kate. Hari twajitagwo Njoki wa Gatuhi na nini murugamiriri wa muthufari wa engineer thirikari-ini ya governor witu Mugathe Kiaria Badilisha. Wira wakwa munene muno ni kugacirithia wikari wa matura maria metagwo urban centers maria makoragwo magitabanio kugerera watho hatukitio itagwo Urban and Cities Act na mostly uroraga maundu ma drainage ukarora uhoro wa utheru ugacoka ukarora maundu makonainie na maundu matwitaga parkings and cabro works na maundu ta macio maingi ni njui kwa ihinda rirariho ni kurari na inegene muno rikonainie no horo wa giko tauni-ini ya engineer no kuma Mugathe governor arehe muthufari ni tukoretwo tukihandu icio ya giko a priority no ndu wa mbere twekire ni kwamba kurehe matangi ma giko nyamu twetaga skip bins nigetha tweherie kindu gitagwo open dumping kana crude dumping kuria andu maikagia giko thi riu andu maraikia matangi-ini macio secondary ni twarorire
uhoro wa kindu gitagwo intervention ya mafroti tondu twariaraizire giko kiria kingi engineer kiumaga residential kana kuria andu maikaraga na macoka makiarutwo kuu gikarehwo town koguo kiria twekire ni twaheanire muthenya uria ngari ya kiara ithiururukaga every Tuesday mafroti ni ikirogotaga giko undu na before thiete na mbere undu ucio ngi hihi ni mukoretwo mukiariria aikari kana kumathomithia niguo nao makimenya ati wathie na mbere gutegeko o uguo nigigithie na mbere gikiurana ngirira kwi uria mumataririe kuria magirire gute kana no murarehetwo matangi ma gute mukaigatu Kate ni tukoretwo tugikamicemanio twita stakeholders engagement tugeta andu a mafuroti especially mafuroti ma guikara tukamathomithia fata wa gutigirira ati ni turaiga uhoro wa utheru town na tukacoka tukamaririkania kamwira mundu akite nyumba yake he mutaratara ufuatagwo ho witagwo development control ugatariria giko giaku gia solid urigaga ha giko giaku kia liquid kirithiaga ha kamwira hetwa approval tukamaririkania maundu ta macio na tukacoka tukamera ti wega mundu akaruta giko kuria ikaraga akirehera kuri andu aria marahura biashara oho ni tukoretwo tugika kindu gitagwo guthiururuka na ngari matura macio ma engineer tukianagirira andu kuma emphasizera muthenya uria ngari twithiururukaga oho na ni twaritie na andu a media muno na tukakorwo tugituma ndumiriri nginya mitambo-ini ya media uhoro-ini wa giko na goka ni mitaro ya gute mai ma giko tondu ona mwakiongania giko kwaura mai maya ni mariarahaga barabara-ini ona mwageria ku rehabilitate kana gucithondeka hena mubango mubangire wa guteithiriria hari kunina kana kuthondeka mitaro ya mai ma giko na makiria ndarora ndirona ati municipality ya new budget ya mwaka wa 2025-2026 ehetwo milioni 30 besha icio hei mwira huthirwo guteithiriria hari guthondeka mitaro ya mai ma giko o hamwe na tubarabara twa kuingira ku town-ini reke ngucoke thutha hanini Kate budget ino ya mwaka wa 2024-2025 iria rathirire ni turari na besha turekirirwo cia mitaro na ni twahotire guthondeka mitaro iria ikoragwo na thina muno oro hamwe ni tukoretwo tukirutithania wira mugathe governor ni akoretwo akirutithania wira na thirikari ya national government ni gukorwo ta engineer town hemwe na umwe koragwo wi wa Gathara ward tumitaga ward ya Gathara na mutaro ucio ni koragwo gikua mai maingi muno tondu kirima kimwena ucio na riria fara yakagwo drainage capacity ndiaroretwo wega na mugathe ni akoretwo agithingata nigetha tukaraniria na ruhonge rwa andu metagwa Kenha na magoka ground na makoya measurement cia mitaro yo na ni ture ihinda ritathiete muno ni gukorwo igikwo kindu gitagwo enhancement undu ungi wa keri ni tukoragwo na project twitaga unclogging of drainages kuria twinvolvaga anake aitu a ku town magatuteithiriria gutheria mitaro iyo budget ni ya mwaka uyu ni turerigirira ati supplementary no iroka ni twaranirie na mugathe governor na agatigirira ati ni tukuongererwo besha cia kindu gitagwo drainage system hamwe na cabro works oroho no twirigiriire kigina mithufari ni fandagwo ni kindu gitagwo Kenya Bond Support Program na ni twirigiriire besha cia program yo ni cigukorwo ikiingira anytime na tondu ni twahatukire assessment iria ciikagwo koguo priority citu ni drainage kindu gia solid waste na undu cio ngigutigira parking citu ni ciathondekwo wega aya thegio mwirore ucio ni Njoki Gatuhi ucio ni murugamiriri kana manager muthufari wa engineer na ungikorwo na kiuria o giothe kana ungikorwo na mawoni mothe makonainie na ndereti itu ya muthenya wa umuthi ririkana na utwandikira haria ha 22488 kana wathie haria YouTube wona Inoro TV twi live hau no utwandikira ciuria ciaku ihinda-ini riri tukorwo tukiaraniria na Caroline Nduta niguo tukorwo tukigua buge wake Caroline ni muikari wa kuu na oho ni mbeu njithi ni akorwo agitutariria ihinda-ini riri turona mbeu njithi makiurio meyumirie na njira nene niguo kwiyandikithia taiki ya kura tondu mateta maria makoretwo namo njira iria ingimateithiriria kumakinyaniria ni wona moya kura na guthura atongoria aria marenda Njoki no Nduta no tutariria hihi ta mbeu njithi ni mureyumiria guthi kuoya kura na oho no utwire miaka 3 ya wathani wa thirikari ino nuonete umithio ni kinyanirie ciraniro iria yeranire hindi ya campaign kana warora matura-ini maundu matieketwo thengio muno Kate njitagwo Caroline Nduta ndi muikari wa Nyandarua njiarirwo muciini Sharagita no ndagikura ngiikaraga tauni-ini ya Karau na
undu mwe ingenda kuga ta mbeũ njithi ni worio horo wa wikia wa kura na andu ni mambetie kumira although ndingiuga ni tura meet expectations iria tukoretwo nacio na koguo ni turageria muno na ku market online social media na ku encourage ya youth aria othe matari kura metekire kumira na nigetha makoma makiregister kura na oho ni turaehoka ruhonge rwa IEBC ni rugutiga guikara handu hamwe rwi confined muno rwitikire kuingaingira tondu thaa ici hari muyuthi ungirora ta kuria gwitu kuria andu marauma kunene muno guka haria gituo gia kuera kura kiri koguo rimwe wera mundu ucio mbeca iria thukumite gibarua ciothe ringi 300 arihe nduthi oke karau oe kura acoke arihe 300 ma gucoka aroro na wendire undu ucio ukamurituhira na koguo ndarora ngona IEBC hario ni huthahuthu tondu makiri na resources metekire kuingirona na kuu tauni-ini na nigetha mahuthahuthiria andu wira ucio wa guthie guikia kura njoke njuge ta muikari wa Nyandarua miaka iyo 3 tukoretwo na wathani wa Dagitari Kiarie Badirisha na the whole county government na atongoria riangi tungirora tutingiuga entirely matirutite wira hario project makoretwo magika na hario project ciari ongoing na nituonete makirikiriria project icio however still tutingiaga o mawathe maiganona makoretwo mariho na wa mbere unjitikirie ngwete thungirora thiini wa budget allocation ni twarokitaga project iria turatanya gwika thiini wa mwaka ucio no ungirora auditors report ya mwaka urio ungi wathirire undu mwe we yumiririe clear muno thiini wa county ya Nyandarua ni ati netugaga nitugwika project ino tukaroketi milioni cigano na thiini wa project iyo no mbeca iria ciarikia kurekererio ri tutirehariirie capacity wise gwika project iyo koguo gakora mbeca ni ciokire we were not prepared to do the project koguo maundu macio mario hau gatagati-ini so I think ungirora gwiciria hari nie ucio ni undu mwe tukoretwo naguo thina muno thiini wa county ya Nyandarua gukorwo ni turauga na ni turarocate but warora results cia allocation ituri citiratwarana na kiria twaroketire aya thegi tuthie hau thutha Raguina ke ni mutongoria wa andu ethi na oho ni mundu utaukitwo wega ni maundu makonainie na sport kana mithako na no nyende utwire we kuringana nawe miaka 3 ya wathani wa thirikari ino ikoretwo ihuana atia ciraniro iria ciaranirwo ni ihingitio na makiria kuona ati tutigaritio o miaka 2 tu niguo tugitabania githurano giki kingi nurona ta ihinda riu ritigarite ciraniro ici gukorwo ikinyanirio iria itarira hingio na oho nituiguire CC wa githomo akiuga ni makoretwo magithi matura-ini niguo gukirora talent naki we ta mundu utaukitwo kana munyitite mirohonge-ini rwa mathako uhoro ucio ni wama thank you muno Kate nyambe njuge ni thank you muno ni gunyita ugeni session ino ya Inoro FM Inoro TV ni ndauma Nyandarua njereirwo Githioro Gibibiri na nyambe ndehe ngeithi cia andu aikari othe a Gibibiri especially Githioro haria Tigoni na ira ndirari handu mathiko mwanake munini urakwite ni undu wa njohi na aikari ako ni maranjirire ndehe ngeithi okay wa mbere nyambe njugie Madam Kate intention ya devolution yari kuruta mahinya kuri iguru kurehe guku county kuruta services kuri iguru kurehe county na kuruta resources si kuri iguru cioke county thirikari ya mustahiki governor Badilisha ni hakwa no njuge ni raruta wira although ndigikinyanirie ikiro iria tungikiuga ati ni rutite wira igana kwa igana wa mbere nyambe oguo wagweta mwena-ini wa githomo Governor Badilisha niwe muthuri uria uramikire sure ati university ni oka Nyandarua na thaa ici ni anjiriirie thiini wa Njororoko no kiuri tikio kingituma ati tukiuge ati Badilisha ni akirutite wira igana kwa igana no hena maundu mangi maingi muno matigarite wa keri
kuringana na services oguo ndauga ciaumire national government igioka county nie wodi yakwa ya Githioro ni muthori auga nie ndi murutwo wa Githwairi muno muthori augaga mugara muwe na haki yake umpe kuria gwitu ni kwari na daraca ona ni mwatinda mukimirehe ha muno yetagwo Gacuha daraca iyo yari njuru muno. It was in a pathetic situation such that okui kana transport ya andu a Githioro aria mendaga guthie either Turasha guka Mawingu no wari na thina muno. No riu thaici he daraca itagwo Gacuha ni ndirorireirie ndirerwo almost 48 million kana almost to 50 million nicio iratumika niguo daraca iyo thondekwo. Koguo nino njuge macio ni maundu mere ingiamba go congratulate Mheshimiwa Badilisha. No riri o tukimuhega ngoro nari kwina maundu maingi muno mabatie gwikwo na taru ngirora maundu ta sport ithu ta mbeu njithe kwi hindi twa kiraramikaga muno na nie muno ucio niguo ngikoragwo kwi hindi kocio urathirire kana financial irahitukire thirikari ya Badilisha dia subscribe kindu twitaga kisa na riu mbeu njithi hau ni marakarire muno no tondu twina CS hana ni turaikarite thi nake muthenya turari kuria Njororoko mathako ma FKF makinyitanira na county government ya Nyandarua ni maraugire mwaka uyu niguo gukorwo na kisa game tondu kisa game ikoragwo ya guteithiriria mbeu njithi aria mena miaka 18 na nginya miaka 24 locals aria mena talent at least niguo talent ciao cionekane na cithie ciga cross kionekana internationally kana nationally. So hau uguo noho ni ndirai na thina na ngirora ringi hihi thina uria wari ho tokorwo hihi nigukorwo hihi gutiakiri na wigiririki mwega no turaki hope the next financial year nimego subscribe kiria kisa game wa mwisho fiu nie no njage kuhura muno thirikari ya county government ya Nyandarua tondu wa kindu kimwe ungirora thaici uria tuhana under the Kenya Kwanza government ni twiragirwo ciraniro nyingi muno taru kiharo kiu kia Nyandarua or Kalau ni ndikirwireire muno na tona hingicana na andu ingi muno including amwe aria me thiini wa thirikari no ndiacokire guka kuona ni tuhenagio muno taru President William Ruto ni okite Nyandarua akiuga kiharo kiu ni giguthondekwo. In fact ni ndirikana haria ari ni ndacagutaga uhoro wa kiharo githondekwo atwirire within 2 months jeshi ni igukorwo ciukite no thaici gutire jeshi ci thiini wa Olkarau Stadium gututire tuona ona mujeshi umwe okite niwe jeshi stingikiriga na niwe jeshi ni igikoragwo na nguo ciacio tiete maragioka mekirite nguo cia muingi ati matigukimenyeka na ikari na ithu tugikara Karauyo koguo thirikari nene nitige kuhenia thirikari ya county koguo ni hau ndingihura Mheshimiwa Governor noho he maundu maingi muno abatiike niguo tuge ati ni arutite wira. Haya, thenge muno David Ragoi ni wagukorwo ukimurika maundu maiganona na ngwenda tuthie muno uyu ngituthie kwi CC wa mathako ni gwagikorwo agitutariria hihi tondu ni makiranire within 2 months kiharo ni gukorwo gigiakwo undu ucio niki utari wakinyanirio na oho no tukurora ndona ndumiriri cianyu tugacokia ngatho ni guthina mbere kwandika ndrona hare ta coach arauga ati ask CCM Sport what happened to boxing after the pomp and colorful launch ati ni mwakihaririria andu niguo ati ni makorwo muthako wa boxing no ukorwo ukianjiriria ku no kuma urugurio gutire kuonekana ona thengia ukorwo ati ni kuri na muiretu thakagira national team na also KDF na oho he mundu ngiharaiga ati Mirangini ward tutikoragwo na stadium. What is the county doing about it? Thank you Kate na thank you nido wa shirisho kwa jana kia engineers kia Olkarau Stadium na Ragui ni auga nitwahenirio nidikuwa nitwahenirio tondu nitukoretwo in communication na jeshi ni mabite kuhe contractor no along the way materialize contractor should na capacity ni maratureheire contractor Chinese
aretwo China Roads and Bridges na nä aratwacwire as late as this week nä aratwacwire atä nä areka mobilization so in case nä egåka maybe that is not within our purview sana no tũrahope nĩ egũka tondũ nĩ tũraranĩria nao every now and then ũhoro wa Mĩrangi-inĩ stadium ũguo mwĩroreri ũcio uga nĩ ma Kĩnũthia Ngũgĩ ndĩrenda gũkwacua atĩ Mĩrangi-inĩ stadium governor nĩ twamwĩrire mweri-inĩ wa ĩtandatũ nĩ twarĩ na tournament nene mũno ya imwana cia Mĩrangi-inĩ stadium na rĩrĩa marĩ hau nĩ mahoire governor na mwaka ũyũ governor nĩ arekĩrire mbeca cia kũgũra kĩharo kĩa Mĩrangi-inĩ stadium na the process ya procurement nĩ ranjia so ndiramwacua atĩ gũkinyĩria mwaka ũyũ ũngĩ tũkuona kĩharo kĩa Mĩrangi-inĩ stadium aya na hena kĩharo kĩngĩ Kate nĩ reke ngwete ũhoro wa boxing tondũ ũcio nĩ very pertinent ũguo nĩ kwarĩ na very big launch ya boxing no the following year tũgĩkĩra budget nayo assembly kũrĩa gĩthiĩ kĩruta budget no tha icio nĩ twarie na committee yakwa twĩna mwanake mũthuri tũraranĩria nake wĩtagwo Rufus nĩwe ũrũgamĩrĩire boxing Nyandarua hena mheshimiwa wĩtagwo Esther na mũthuri wĩtagwo Mũcere acio nĩo marũgamĩrĩire boxing na nĩ ndĩramacuire in this financial year nĩ tũhetwo milioni 1 nĩ tũgũcokia mũthako wa boxing haya Thank you. Agnes tuyoka kuri ciuria nĩ nyingĩ muno na makĩria ciuria nyingĩ ndĩrona nĩ ciĩgiĩ arimũ a ECD. ECD teachers are suffering. Ucio nĩ John Wanjohi arauga kujeni ground morning nothing is going on. No guonete mũndũ ũngĩ akiuga atĩ contract cia arimũ nĩ irakorirwo igĩthira. Hihi nĩkĩ mũreka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciarinio kana nĩ mwakimarora gũgĩthiĩ ha kabere na oho he mũndũ ũretwo Mirivel nake arauga ũclarify ũhoro wĩgiĩ contract icio cia arimũ. Thank you muno. Kate ouga hena arimũ mararĩ on contract arimũ 195 na contract ciao nĩ cirakorirwo cia expire na ngwenda njoe kanya gaka gũcokeria Governor Badilisha ngatho tondũ arutaga wĩra na mũbango before she expired nĩoete makinya na mĩtaratara ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka nĩgetha arimũ aya matigakinye handũ contract ciao cithire mage mĩcara no tũraria thaa ici arimũ acio nĩ maronire mĩcara na contract ciao nĩ cirarinewirwo all the arimũ 195 tondũ nĩ arimũ mena experience nĩ arimũ trained nĩ arimũ mena TSC number na governor aramacua come next year June arimũ acio nĩ magũkorwo makĩoywo tondũ marongereirwo contract ya mwaka ũmwe na hesa kiura mahetwo nĩ magũkorwo makĩoywo matuĩke permanent and pensionable kĩguo ngũhoya arimũ acio magĩe na ũkirĩrĩria tondũ maũndũ mao governor nĩ arorete haya thank you gesha tũgũka kũrĩ we rĩu ũgĩtũtarĩrie tondũ nĩwe chair wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marĩkũ mũreka nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria kumana hau kabere nĩ tũrakoretwo na riboti gũkũ kwa Inooro aikari magĩteta atĩ wathi mathibitarĩ rĩmwe nĩ ũrakora atĩ rĩmwe gũtirĩ na ndawa na rĩmwe ũgakora kwĩna thĩna wa arigitani kũigana thĩna ũcio mũraũmũrĩka na njĩra ĩhuana atĩa na oho thĩna wa andũ gũthiĩ thabarĩ ndaya nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kate ũhoro wĩgiĩ health nĩ ũhoro emotional mũno na he makinya marĩa thirikari ya county government ya Nyandarua yoete wa mbere twambe twĩtĩkanĩrie atĩ facility citũ iria nene igĩrĩ nĩ engineer na JM nĩ tũrarĩ na thĩna wa CT scan kwa ihinda tondũ ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrarĩ na breakdown no nĩ ngwenda gũconfirm rĩu twĩna CT scan kũrĩa JM na engineer nakuo nĩ kũratwarirwo renal unit dialysis nĩ gũkorwo igĩkĩka na kũrĩ na ward yakĩtwo nĩ jeshi na yo nĩ ĩra operationalize half of the wage bill ya Nyandarua mbeca iria nyingĩ cithiaga thĩinĩ wa health workers na nĩ tũrauga atĩ gũkinyĩte atĩ mbeca icio cigũthiĩ hau no tũbataire gũtigĩrĩra facility ici nĩ ciagĩa na ũhoro ũcio wa gũthiĩ na mbere nĩ ngwĩtĩkania na
andu thini wa woni wao nima ni urakoraga gutire dawa na riria twaria raicire uguo takamiti ni haokire na kia na biru itagwo Facility Improvement Fund iria iratumire mathibitari maya 89 magie na autonomy ati no matumire mbeca at source mbeca icio cirauma thini wa iria iraria raicwo kuma SHA iria ringi ikurihio aria matakire na SHA mbeca icio facility yo i hau riu ino hoti tari manunga gugucaitira iria iguhiririe muno ni kwari na kliniki ciekagwo cia diabetes na high blood pressure na riu ni irikitie gucokereria na ugakora nginya dawa icio cia pressure ni ironeka tondu ni turaugire riu mathibitari matumire mbeca iria mararogota na koguo ni njira imwe iria yanorokete mathina mau riria adandu aria aracerete kuria Nyandarua ni turaugire na ni aratwirire JM ni gutuika level 5 gutuika level 5 ni kuga atiriri national government ni kumioya na ni turiamukagira milioni 300 hari mwaka na mbeca icio ri ni guteithia gutigirira health ni agirira ni urakoraga JM ikirifa andu na Ikuru kana Nyahururu na koguo riu kiria gwika ni kunyihia ni aratwirire uhoro wigi engineer nayo na JM tu seconderwo specialist tari kwina visiting specialist wa ngoro cardiologist ni aroka kuria every Thursday kuria JM ni tuko na unit ya psychiatric unit tukorwo na aya madiraga no horo wigi kuresuscitate arwaru tukorwo na tariu ginya pathologist twinake guku engineer studying pathologist so ne hede riu turaria rais health improve na tugacoka tugathie na mbere tukauga atiriri babu iria ye magumu etuike level 4 Javine iria ya Dedan Kimathi ni era ni iroginya ni national government manunga thini wa kibeberi twathie kuria gugwitwo Njororoko twina Shamuka kana Ngano na kwathie kuria Ndaragwa turi na Ndaragwa na cio icio inge cina kuria thiri tugie na mikakati twina policy iretwo rokam ni ti kwandika mundu permanently ni ukandika on basis ya tiriri gwakinyirira kwina ofatarire mundu ni athire ofu hagakorwo na mundu standby ungiingira akarihwo mathaa mari aruta so ne hede spirit ya devolution ironekana na irathiirira na nigukena tondu mugathe governor ni araugire ona dawa iria turahea budget ya turabudgetaga ya milioni 140 riu tumirizite 175 million na no igwa riu ni maretikirio masource wene so at particular given time ni tukuigua improve muno na no turakihoya nayo national tondu niyo mena control ya SHA turari na milioni 256 mathibitari maitu marariarizite no mathi gukirimu gakora matirari ho in real time such that ni gene mara disempower ni national government nogo tungikihoya ati mbeca ciathie gukirimu na cio igagicokio thini wa system ciacokio thini wa system andu makahota kugia na services so as far as health is concerned ni turathie improveaga na riu twi ni hari rating yayo the best one ikoragwo i green riu ni ndrona ni tumete zone ya red twi yellow so ni gucoke giuke green aya na ndirauga red yo gwere yo gwikirite ni sasa na no twire waki wa Mashujaa complex thibitari-ini wa JM ukinyite ha makiria kuona ndrona budget ni ya mwaka mwituku wa 2024-25 ni ekirirwo milioni 200 thini wa complex ici ukoragwo wi unyitaniri na national government na he kindu kimwe national government ihitagiria county nakio county ikakorwo i faithful kuiga mbeca ciayo no national ikacoka igoka ikaga gukorwo ikirealize na ikiona promise yayo tariu juzi tu thini wa icera ria president riri arakaga kuheana horo wigi ya Nyandarua University ni amekire pronouncement na akiuga the same as stadium akiuga riu kumania na haha riu twakinya this Mashujaa complex na twamietereire korwo kirika by December this 2025 akiuga riu tondu national government ni iremetwo kuria rais mbeca iria yaugite ri
nä kå nengera jeshi niguo marĩkie this particular complex na umenye presidential declaration kĩrĩauga ĩkoragwo iceria na nĩ gwagĩũkire timu ĩyo ya jeshi na magĩũka kũu na o toguo waziri ekugĩte haha rĩ tũigĩtwo na kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko na rĩu rĩ thĩinĩ wa kanitha wa Catholic tũrauga atĩrĩrĩ mwĩhoko ndũbuthaga na ndũgĩthiraga rĩu no tũgĩetereire korwo jeshi no ĩgĩũke rĩ matũrĩkĩrie complex rĩ nĩ ndĩreciria tũtingĩremwo nĩ kũmĩtũmĩra tondũ twĩtiarĩ gũgĩthiĩ na mbere. Aya na tũkĩrĩkĩrĩria mbere ya tũthiĩte kũrĩ CC wa mathako no tũtarĩrie hihi nĩwiga nĩ mũreharĩria na nĩ ũrona ikĩro cianyu cia thibitarĩ igĩthiĩ kĩambatagĩra nĩ tũronete kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ĩrĩa kũrarĩ na riboti cia mpox mweri ũcio ũrathirire wa September hihi ta thirikari ya kaunti mũkoragwo mwĩharĩrĩirie atĩa kũng'ethanĩra na mĩrimũ teo makĩria mĩrimũ ya emergency na ta rĩu mpox ĩyo kũrarĩ na riboti 3 nĩkĩ mũrekire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ta ũcio ndũratamba mũno kũu kaunti-inĩ na hau kabere nĩ mwĩharĩrĩirie nĩguo kũng'ethanĩra na mũrimũ ta ũcio ũngiumĩra na njĩra ya hi na hi ũngĩrora thĩinĩ wa mũrutĩre wa wĩra ũngĩgĩa na andũ competent maramenya ũrĩa mareka twina a very experienced CCM Juliana Tisanga twina director Kashara na twina director angĩ Dr. Mwathi na magagĩthiĩ ũguo nĩ andũ mohĩgĩrĩire na mena ũmenyo wĩgiĩ kũruta wĩra ũyũ na what happened icio rĩrĩa yaumĩrire ndũiguĩte gũ spread kana gũthiĩrĩra na no wega tukahe credit harĩa harĩ tondũ mena timu ya surveillance na mahotete nginya gũ sensitize corona nginya magĩkorwo na maũndũ megiĩ sensitization na awareness ĩrĩa koretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ningĩ rĩ harĩ o handũ hangĩ tũtangĩtigana thutha ona gwĩragwo ĩtarĩ mũting'o ĩrĩ ĩhuragwo ngi nĩkĩ nĩ Ngai ona Ngai rĩ nĩ endete Nyandarua ona gũkĩrũgamia maũndũ mau mangĩ tondũ no magĩthiĩ makĩofa pawe na koguo rĩ kũgerera mĩbango mĩega department ĩrĩa igĩte rĩ no nginya tũ credit na tuge atĩrĩrĩ ona guoko kwa Ngai nĩ kũrutĩte wĩra thengio tũgĩthiĩ na mbere ndĩrona ngĩũrio mũno ũhoro wa stadium ya Ng'ano ndiũĩ kana nĩ Ng'ano nĩ Ng'ano okay tarĩrie stadium ya Ng'ano harĩa town ya Ng'ano na nĩ renda leveling nĩ renda leveling nĩ tũrarĩtie na mheshimiwa waku wĩtagwo mheshimiwa Kiruka na tũrarĩkanĩra mwaka ũyũ nĩ egwĩkĩra tũbeca tũnini budget-inĩ yake nĩgetha tũhote kũmĩka leveling no nĩ njirige na ĩna goal post no ndĩrĩ na kadayas nĩ rabatara dayas na kulevo hanini tondu ni ina mathukuru maingi muno. Okay, na CC wa githomo tũngĩũka kũrĩ we ndĩrona ngĩũria atĩ capitation ya vocational training ikinyĩte ha na nĩkĩ mũreka nĩguo gũteithĩrĩria ciana icio? Thank you muno Kate o rĩngĩ. Thirikari ya Nyandarua nĩ heaga VTC capitation ya gũteithĩrĩria ciana icio hĩndĩ ĩrĩa ciĩ cukuru. O mwana akaheo mũigana wa ciringi 15,000 na VTC ciothe ciĩ Nyandarua nĩ cirĩkĩtie kũheo capitation except 2 VTC Mirangi-inĩ na Rũriĩ na governor nĩ ekĩrĩte mĩtaratara ya ensure VTC cigĩrĩ nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ cikũnyita capitation yacio. Na mĩtaratara ĩngĩ mĩingĩ ya gũteithĩrĩria VTC citũ cia Nyandarua cihote kwĩyũkĩrĩria ciongerereke ciana na citeithie yuthi a Nyandarua nĩgetha mahote kũgĩa kothi. Ngwĩciria nĩ tũkwarĩrĩria macio. Okay. Na no tũtarĩrie ciĩgiĩ kĩoneki gĩa kwambĩrĩria university ya Nyandarua gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũkinyĩte ha na mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo nĩ yambĩrĩirie na angĩkorwo nĩ yambĩrĩirie how is the turnout andũ nĩ mareyumĩria? Thank you muno Kate na ngwenda kuga one of the greatest legacy Governor Badilisha agũtiga nĩ itemi rĩrĩa anyitĩte
ensure ati Nyandarua ni yagĩa university. Since devolution kana kuma miaka ya tene itulite university on paper, theory, but governor kuma aingira gĩtĩ-inĩ nĩoire mĩtaratara wĩra ũrĩa ũratekire miaka 3 akauma haha agathi kwĩ minister wa education akauma kwĩ minister wa education agathi kwĩ president agacoka akaria na ikaria Nyandarua ona nginya gweta nginya bunge nigetha maikare thĩ maranĩrie ũrĩa university ingĩtuĩka ya gũkinyanĩra. Ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ihinda rĩrĩ tũraria nawe Nyandarua University College ĩrĩa ĩramentwo nĩ Nairobi University nĩrĩkĩtie kwanjia 1st of September this year. Nĩtwa receive the first cohort ya arutwo approximately 200 students mareka kothi ngũrani, Bachelor ya Education Arts, Education Bachelor of Commerce, Education Physical Education nyũkĩ Nyandarua nĩgũkoragwo na rĩera rĩega ya mathako, Bachelor ya Agribusiness Management na ina arutwo aingĩ mũno nĩ na demand mũno kũrĩa Nyandarua na Bachelor ya Agriculture. Kĩguo nĩ kĩoneki na nĩ legacy ya Governor Badilisha anyitanĩire na andũ angĩ. Aya, thegio. Na ihinda-inĩ rĩ mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na ona twacokereria tũgũkorwo tũgĩthi mwena ũyũ ũngĩ wa anyiti itemi arĩa tũrĩ nao gũkũ nao nĩguo magĩkorwo magĩtwĩra mĩaka ĩyo ĩtigarĩte ĩrĩ maũndũ nĩ magũkorwo mahingio kana maũndũ nĩ magũkorwo magacĩra kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twabe tũhũmũke. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Murega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visits. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njĩtagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndĩhaga kũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti tũkũigĩire wega, ciĩna rĩndĩ taito. Nũngĩenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes, me sawa. Madeko magai mayo radio yore handika. Madeko magai mayo radio yore handika. Johane mwe murago igere muhari komine nyanya. Doma ne okoigwa radio yore handika. Gwĩgwatĩra skiza ya rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo ũrathi hihinya *860 *279#. No ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotionally you twekaga drained. Tabarani amenya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici. Ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Nĩ rita rĩa mbere niĩ gũkorwo ngĩteithio nĩ mũndũ mũtongu. Ngai mwathani, ũrenda kuga atĩ itonga ciothe makoragwo marĩ oru? Ananya, ũmenye ũrĩa ũgatuĩka mũtumia wakwa mĩikarĩre ya mũciĩ niĩ nĩ ngomĩrĩria no rĩu gwakinya nĩ biacara no nginya akorwo e mũkinyanĩru. We mũirĩtu nĩ wahota kũhota Chuna na makĩria moguo ũkũnyonagia nginya mawatho ma bara. Wĩhĩke eheria tukutuku ĩno yaku haha no thiĩ haraihu thiĩ. Gatha cia mwenya mwiroreri ni guthii na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria turamurika ciigie thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni county number 18 na ni county kiwikaine muno gwoka ni maundu makonainie na urimi na nitwanjiriirie ndereti ino no irathie na mbere kwigariura wega nguririkanie ugikorwo na kiuria o giothe kana mawoni o mothe makonainie na ndereti ino no twandikire ha 22488 na o haria YouTube live washaria Inoro TV no gutona ajiria rĩtwa rĩaku ũraturora wĩha ucoke ũrũmĩrĩre na mawoni maku kana kĩũria ihinda-inĩ rĩrĩ tukorwo tukiaranĩria na mũrĩmi agwĩtwo Chege Kahũni na nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arimũ kia arimi murugamiriri wa kiama kia arimi Nyandarua na toguo twakiuga Nyandarua ni imwe ya kaunti ire thikagira utonga wa bururi mbeca nyingi kumana na urimi koguo Chege ni agũkorwo agitwira hihi thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ikoretwo ikirora maundu makonainie kana mawatho ma guteithĩrĩria murimi kaunti-inĩ iyo na oho thina wa barabara no koretwo kirorwo makiria tondu arimi makoretwo makiuga ni mararima makagetha no gũka ni kumiria magetha mao thina ukaumbira no ndu wa barabara guthuka. Chege ndenda ukwe mweke uyu ugitwire uria maundu mahuana. Thank you Kit. Otoguo moigwa jetagwo Chege Kahũni. Chege oya microphone. Thank you muno. Aya. Otoguo moigwa jetagwo Chege Kahũni. Ni murugamiriri wa arimi thiini wa Nyandarua. Ni tuli kiama gitagwo Nyandarua Farmers Organization kiria ndongoragia. Na thank you muno muikari wa Nyandarua na murimu wa Nyandarua haria ri ni ndakugeithia muno ugeithike na njuge ndinacererwo na mahitia tuma mucemanio-ini wa arimi geithia andu akuria gwitu Nyandarua arimi andu akanyanya-ini andu akwa haraka kuria kwa muthamaki njoke ndute apology ni ndu he murimi uratutigire umwe kuria gwitagwo Nyamanu kwa bari ya Bitiro ndimere pole njoke njuge uhoro wa barabara niguo kindu kiria gia bata muno thiini wa Nyandarua tutanagia na deforestation ni miaka 13 twakoragwo twina thina muno kuria Nyandarua iria ritu twakoragwo rigiitwo ukaigwa na ngui yaigwa mitungi ya guthithanio ikora no current tutina thina ucio iria riothe ni irahota gukinya thoko-ini okone waru citu na mboga citu ni irahota gukinya thoko-ini o tiga hindi ngiringi mbura yathie yaura tiri wa kuria gwitu ni ukoragwo imuthu tita wa kundu kuria ringi kungi ni ukoraga ni kwagia mathina matiganite kuguo kwa hinda ri tutire na thina ucio munene muno wa bara ona uria wikuo no munini wa ku maintain bara citu iringikorwo ringi mbura yurite kiu gigoka igacikua twari na thina muno wa barabara inda rirariho ta wodi ta ya Githioro andu matura mekaga maandamano ki thaici ni njega wa Njohi na kuria kungi njuge ta gwitu Nyakio kuria nyumite gutire thina munene na uria wikuo to ni njui andu ni marathikiriria ndikwenda kuhenania mitambo-ini wikuo no ni tugugithondeka to no Nyakio ngwicia gwina tuthina tunini wa barabara na tuguthondeka uhoro urimi ucio ungi ni uhoro wagie urimi wa waru ni tukoretwo na thina muno wa mbegu cia waru wakora waru cia Nyandarua cangire ukire 206 ni thukite muno no nyambe njokerie ministry ya agriculture thiini wa Nyandarua County to ni ranjiriirie seed unit hara hetagwo Njororoko ITC riu hau hena mbegu ni ndirera arimi
metikire guthi gucerera station iyo ya arimi kwina mbegu cio iretwo cia mĩngũrwo cangi na cio ina ingĩ tureta mini tubers mbegu njega muno njiarithania na iraciara ucangira tukoragwo nayo kugo no njokerie thirikari itu ya Nyandarua ngatho hau njoke menererie tuhane kumenereria andu metaga karo acio matire thiini wa county ni national government ni parastatus ni matuheneti ihinda inene magoka mageka research gwitu kuria mugunda wi haria Njabini ika 25 mbegu icio ciarikia marikia gukuria mbega kana gwika multiplication magakua mbegu icio magathie nacio he hindi marekire research hau na ni ngwira ona andu ainyu Inooro mahanyuke hau marehandiririe gibau hau mareka research ya mbegu ya waru iho mara tuonirie ati mena mbegu itarahia twathie twarora mbegu yo ni GMO arimi matina twika consulted gutire public participation yekirwo gutire migunda-ini ya arimi yekirwo na ire menjire waru mbegu yo mamikuririe macokire makienja irima inene muno makimithika ndimere okorwo mena mubango wa kurehe mbegu ng'eni neo marauga ati ni resistance ndingihea ni heho metikire gukuhiriria arimi tondu ikondi chairman wa arimi Nyandarua athia micamani ya arimi Nyandarua na matiui ni ndirarigwo ni kugo no ndimere matigirire ni mekuguo njoke njaririe thirikari nene kugerera bunge itu ni maratuhitiirie ni gwitikiria waru cikorwo ikiuma bururi wa Tanzania tukoragwo mweri tukiendia waru 5,000 thaici turendia waru 2,000 ni undu wa waru icio ira import kuma Tanzania na igakorwo ina raithi nginya kwi waru citu kugo njiri ya bunge itu marifezeti watho ucio nigetha waru citu thiini wa Nyandarua na kuria kungi ikuraga waru tukorwo na urimi mwega. Thengio nitugukorwo tugicoka kuri we ona niguo ugitwire ni makinya mariku thirikari iteithiririe hari gutigirira ati ni muri na thito cia kuiga magetha manyu niguo matigathuke ihinda-ini ri tuguthie kwi Njoki tondu ni murugamiriri wa muthubari wa engineer niguo ikorwo agitutariria hihi mbeca iria mukoretwo mukiungania kuma ni cia biacara magoti ma ahuri biacara matatu-ini parking ni mukoretwo mugicurutithia wira uria kwagirire niguo andu makona motungata wiganaine na mbeca iria maratinio magoti. Thengio muno Kate ni kiuria giaku wira umwe wa muthubari uria ubatio tugikorwo tugika ni gukorwo tukirogota igoti no kwa ihinda riri twambite kunyitanira hamwe na department itu ya finance area mugathe governor agacirithitie na agatigirira revenue ni irugamitie ruhonge rwinyika na nginya kaheo chief officer kuria turonire mwaka uyu uri kigena kiu kia on source revenue ni kiongererekete na 20% na gigakinya haria hatari hakinya kuma magana mana ma 73 million na thaici twi magana matandatu ma 53 million na undu uyu koretwo ukirehwo ho ni gukorwa ati mithubari ni koragwo ikindu twitaga economic stimulus na igateithia revenue ikambatira oho no horo na mugathe mbeca icio cia rogotwo niho aracoka agacicokia gwitu ta mithubari tukahotwo tugikorwo tukihota kurogota giko na ta uguo wauga ta budget ino ya mwaka uyu ni urona twina milioni 30 na umenyete ne mithubari ni hindi irokire kugo milioni icio 30 no iria irarogotwo ku gwitu igacokio gwitu na nikio urona ta uhoro wa kiko ni tuhuranite naguo biu uhoro ucio ndakwira wa drainage na ni tugukorwo ningi ona twikirirwo mugunda mbeca budget ini cia kugura taru mugunda wa giko o mbeca icio irarogotwo ku he kirori kieru kiroka o mbeca icio irarogotwo ku kugo ni tukoretwo tukiona o uria county irathie na mbere ikigacirithagia kugerera mithubari horo wa kurogota igoti noguo mugathe governor arahota gucikorwo akirutira aikari ya engineer muthubari wira na mbeca icio. Hena kiuria kingi ndaikorwo ngiona kia harassment kana thigari cia kanju gukandira na mahoka na bodaboda na andu a matatu uhoro ucio nima na gikorwo nima ni makinya mariku muratacukia niguo gutigirira kwina riera riega ria wonjoria kuri andu othe. Kiria ngwenda gukwira Kate thirikari itu ya county ya Nyandarua togoretio ni ndagitari Kiarie Badilisha ni koragwo ikirire uhoro wa kwaraniria muno noho twina ruhonge rwitagwo rwa public participation na kindu gitagwo civil education kiria gikoragwo gikirora uhoro wa kwaraniria na muingi uhoro wa maundu maria mangikorwo makihutia the various stakeholders na ngure engineer town ya engineer ni tukoretwo tukiaraniria na andu a boda boda tondu kora kaingi kiria turorania nao ni uhoro wa magoti na tukamonithia bata wa gukorwo tukioa magoti macio na tukamathingiriria muno metikire kunyitanira na ithwe tondu magoti macio marogotwo barabara iria mageragira magithi gutwara akui aria
makuruta kuu mataũni-inĩ makĩmainukia no cio igũkorwo igĩcoka kũmateithĩrĩria nĩgetha ithondekwo meherithio hathara nyingĩ cia gũthondeka kibikibi ciao. Koguo kĩrĩa twĩkĩte nĩ twĩ embrace kĩndũ gĩtagwo stakeholders engagement na nĩ tũraranĩria na nĩ tũrauga atĩ mũthubarĩ ndũngĩthondekwo nĩ manager kana nĩ governor nyika, nĩ ũkwenda andũ othe magaikara makĩaranagĩria na nĩ witũ na tũtirathama. Koguo nĩ tũrekerera mũno ũhoro wa kwaranĩria. Aya, mbere ya tũgĩte kwĩnduta no tũteithĩrĩrie. Kwĩna nyũmba ikoretwo igĩakwo kũu Share Housing, nyũmba 120. Tondũ nũkĩoĩ maũndũ mothe makonainie na mũthubarĩ ũcio. Hihi nyũmba ici wakĩo nĩ ũrateithĩrĩria ayuthi a kũu hoka nĩ kũheo mĩeke ya mawĩra? Engineer twina project igĩrĩ ta icio kwĩna area ĩrakwo hau hakuhĩ na ofici cia mũthubarĩ cia nyũmba ici iretwo affordable housing. Nĩ tũkoretwo tani personally na ndumitwo nĩ mũgathe governor ga confirm atĩ andũ arĩa maraheo wĩra hau nĩ aruti ani anake agwitũ engineer na no njuge kwĩ anake maingĩrire nyũmba icio ikiambia na makĩrĩkia nĩ mekũhorwo makĩheo cindũ citagwo certification tondũ rĩu nĩ mathomete kothi ikarĩka. Mũthenya wa ira nĩ ndĩracereire thoko ingĩrakwo engineer inyitanĩirwo nĩ mũgathe governor na national government turacita engineer municipality modern market no kuo nĩ ndĩrakorire anake arĩa njũĩ agwitũ engineer makĩruta wĩra ho. Koguo kĩrĩa ngiuga othe matingĩhota kuoyo rita rĩmwe no kũrĩa arĩa angĩ maragunĩkĩrwo oho. Aya. Caroline Nduta tondũ ũkĩrĩ mũndũ mwĩthĩ no ũkorwo itũra. Nĩtwaigua atongoria arĩa me mwena ũyũ na oho no twaigua Njoki akiuga atĩ he makinya maratacukia gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Na tondũ ũkĩrĩ mũndũ mwĩthĩ na wĩ kũu matũra-inĩ wĩ ground no tũrei hihi ũhoro ũcio nĩ wama andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩrorwo hoka nĩ kũheo mĩeke ya mawĩra tondũ ũcio nĩ thĩna ũmwe ũkoretwo ũkĩhutia andũ ethĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Hihi Nyandarua andũ ethĩ nĩ mararorwo? Thengio mũno Kate. Wa mbere njuge nyambe njokerie ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha ngatho tondũ I think it's a month ago nĩ aroire interns 200 na andũ acio nĩ ciana citũ na mathomeire thĩinĩ wa macukuru ngũrani na magaqualify na koguo kũmahe internship nĩ kũmateithia kũgrow. Tũrakĩhoka nakuo department iria maratũmirwo nao nĩ mekũmanyitĩrĩra nĩgetha magĩe na experience ĩrĩa tũrabatarania. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũngĩtua kũrora ta rĩu waziri wa youth haha nĩ auga kũrĩ andũ maraheagwo certificates dia he kaũndũ atarĩria rĩtwa rĩa gĩthũngũ nĩ rĩora no nĩ akorwo nĩ ũkoretwo wĩna experience rĩngĩ nĩ wĩbundithĩirie saruni kũu kwanyu gĩcagirĩ nĩ ũraheo certificate ĩyo. My problem na ũhoro ũcio nĩ ũmwe. Ithuĩ twĩna papers cie nyũmba ona ni ndĩ nacio cie nyũmba. Kũrĩa youth aingĩ mũno mathiĩte magathoma na magaqualify they have the papers. Kũrĩa andũ mekĩte mechanical engineering they have the papers. Na koguo nĩ wahea youth aya maratathi na wamera rĩu nĩ twakũhe certificate ya kothi ĩyo wĩkĩte. What step is the county government taking kuona atĩrĩrĩ kũrĩ ayuthi aya mathomete kothi cia moko ako nĩ mechanics nĩ atĩa tũngĩhota kuoya ayuthi aya tuma support mahote kwĩandĩka thaa ici reke tũtige kũhenania atĩ kwĩna gũtirĩ na mawĩra maingĩ tũtingĩhota kuabsorbo ithuothe thĩinĩ wa mawĩra macio. The second thing ate ona CS wa Labour wa National ni created notion ĩyo ate no nginya ũthiĩ ũkandĩkwo no ũhote gũthiĩ kwandĩkwo wĩra nja wa bũrũri na wabuata rũgano rũu rwa nja wa bũrũri rĩ nĩ ũrona ũrĩa andũ marathiĩ kũu magathĩnĩka magakua na ti ithuothe twendaga gũthiĩ nja wa bũrũri niĩ nyendaga gũikara gwitũ Nyandarua njake Nyandarua. So nĩ atĩa department ici cia county cingĩhota gũtũ empower thĩinĩ wa community itũ tũhote gwĩkũria twĩ kũu tũtige kwĩrwo tũthiĩ nja tondũ kũu nja tũrathiĩ arĩa maratwĩra marĩ kũu arĩa maratwĩra ta rĩu CS wa Labour akiuga tũthiĩ nja wa bũrũri rĩ wĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndiũĩ nĩkĩ arenda kũ presume atĩ ithuĩ no nginya tũthiĩ nja wa bũrũri na koguo rĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ wega ona ithuĩ twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra iheo iria twĩ nacio thĩinĩ wa county. Wako nĩ department ya youth ĩyũria atĩrĩrĩ how best can we serve our youths internally tondũ devolution rĩ ĩrehetwo
irehetwo kurehe utungata hakuhe na ithwe ti ithwe tume tuthie kunene no nginya utungata ucio hindi ria tweka project cingihota kuoya ayuthia ciothe thiini wa Nyandarua ri the better for us. Tariu njuge ungirora department ya Girigasha tha ici ni tura encourage ayuthia itu aria mundu ukihota kugairwo kamugunda onoko ni gakuota kana makinya meri tweke kindu tureta smart agriculture. However ni how best has the county todo ugirora county ya Nyandarua ithuothe turi arimi we thrive most in agriculture and it's very productive. Na nie itanya riakwa rimwe na thirikari ya county yari ati wona twaingira at least ni mekugeria gwetha market ya product cito jawa county ya Nyandarua jirega kugera haria kina gofu urorete oguo na heni ngikora mboga cigibuthira mugunda. If you come to Thika ungirora statistics cia Thika level 5 the most predominant cases ni ulcers, acidity ni odo wa kuria mboga cia sewerage but we have fresh products in Nyandarua. Ungirora kina gofu na Thika ri ti haraihu muno koguo ri ona tukiraga andu aya mathie makande ko njari thiino wa project ici cia onini marageria gwika cia agriculture ri how best can the county government market ituhingurire thoko undu tungihota kwendia indo cito na kuuja again hari o ayuthi arathimire githomo tikira kuri andu mahota wira wa moko kuri matahotaga wira wa moko twakinya guthie thiini wa interview cia county government ni wega tukaheagwo a fair opportunity. Taro we have a university nie kindu kirangenia muno na university yo ri ni ate kuri andu mekuiga ibanda hauja mendagerie student ya kindu na hari andu mangihota kwandikwo kuo matuike arimu matuike support in various departments ta secretaries koguo ri ndikwenda kuga ati ndina over expectation na county ya Nyandarua but we have ni gwenda wa mbere kuga genete muno ati our governor is a doctor he has a doctorate na koguo no nginya even thiini wa mikire ya maundu ri tugerie guthie kirathi kiu kingi tondu county itu no nginya tukuranie nayo. Haya Thenge nitugucoka kuri we na kiuria kiwa korwo kiuria ni kiega muno ni tukuhe CC Mugai kahinda baadaye ni gwa ikorwo gitucokeria kiigi empowerment ya andu ethi aria magirikitie guthoma no ihinda-ini riri tuthie kwi David atutaririe iwe kuringana nawe tondu nawe ukiri mutongoria wa andu ethi mateta ma andu ethi ni marongoreirio kana ni maroretwo na oho no tutaririe county ngene tukoretwo tukiona thina wa atongoria kwirwo ni manjiririe campaign cia tene cia 2027 undu ria urahutia ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini tondu atongoria ingi mutwe uronekana tora ureciria campaign cia 2027 ndikio kana Nyandarua muri na thina ucio wa gukorwo ati ni kuronekana ta campaign cianjiririe kwakiriria muno gukira ukinyaniria wa tabarira kiti nyambe njuge campaign tithiraga to no nginya tuge one term na hau niho turi no riu ri ni nyambiririe na kuga mheshimiwa ndagitari Kerio wa Badilisha ni arutite wira no ndagicoka ndauga atiriri ndarutite wira igana kwa igana no ngiamba kumeja uria CC wa mathako na wa githomo augire ni mahutirie uhoro wa kiharo na kiharo giki kia Nyandarua ni kirehete thina muno ni ndamera atiriri na ni nguma challenge haha kiharo kiu giakwo mwaka uyu dio gugathia atia mukanjita nganga no ni tukuhoya tu kiharo kiu giakwo tondu kiharo kiu ni gikurehe opportunity nyingi muno to kuri athaki ta kuri aikari a Nyandarua na county government ya Nyandarua ni rionaga kindu twitaga revenue kiti nyambe nguhe muhano ni ngoragwo mathako-ini muno agathini wa Nyandarua ni no ni ndi na gikiro kiria thomeire kia coaching kia CAF C na riu ndorete CAF B koguo ndi na ugiriru muingi muno wa mathako and especially muno wa mubira taru kiharo kiu kia Nyandarua kingithondekwo thaici thini wa Nyandarua ni tukoragwo na riera riega muno ria support mathako na timu nyingi ici cie National League kana FKF Premier League no ciuke cioe kiharo kiu kia All Kalau Stadium giko ringi ni home ground ya timu yo gwire kiti timu niguo ithie ikombore kiharo kimwe
ithake mubira mechi imwe tu ni ngiri 65 asiumu ringi twina mibira iri thiini wa muthenya umwe Thursday, Saturday na Sunday. Koguo ni kuona county government ya Nyandarua ni gukorwo ikirogota igoti nene muno within thiini wa kiharo kiu aria makuhiriirie hau ne mari biashara ciao ni igukura tondu angi ni megukenjia kiosk otoguo my sister akiuga then nyambe challenge the 2CC haha tiko ma challenge no ni kuma advice reke itweke atiriri thiini wa county government ya Nyandarua twina institutions na thiini wa Nyandarua ungirora age bracket ya 40 years nginya 18 ni ithwe aingi na tondu twina institution nyingi ni mathie kou ni magerie kuna cha talent kuringana na uria kwagirire ni ndirakira muno ni CC Mugai tondu riria okire thiini wa county government ya Nyandarua mathako ni macenjetie taru last weekend ni turari haria Njororoko tukigeria ni arari haria Njororoko ni no gukigerera rakigereire ngio ni uria aragika ni ageria go support mathomo then CC wa githomo ri ni manyitane na CC wa sport mathie thiini wa institution icio makorwo na inter competition niguo at least githomo ni gikuoneka na mathako talent ni gwika ati ni kugacirithio wa mwisho biu kitreke ngwire thiini wa Nyandarua ni turagio ni kindu twitaga alcohol johia gumita fourth generation ndakwira ira ni turari guthika mwanake oragitwo ni njohi na ororogwo ni njohi ni undu wake mundu arokira rucini wira wake no njohi peke yake nini ndira challenge taru haria nyumite ona muheshimiwa wa Gicenia hoye haria haitu tigoni wodi ya Githioro urathi ugakora ati hena irabu ithathatu kira irabu ithathatu no hoteli ni igiri na supermarket ni imwe is it ni hararehe bica njega ko ni kuonania atiriri hau biashara iria irathi na mbere muno ni biashara ya kwendia njohi county government board iria iheanaga license ya njohi ni ma review na marore wega muno tondu gutingitwika ate mawingu kwena irabu kenda hoteli ni ithano gutingitwika tutauni turia tunini na ti municipality ate mena irabu nyingi gukira mahoteli wa mwisho biu ngirekereria thiini wa agriculture reke to support anake aitu my sister haha ni auga uhoro wa agri business but now niguo wajiriria agri business ni urabatara ukorwo na kindu twitaga starting capital no ri ekumaku hade na CC wa sport na CC wa githomo wa na wa mathako na wa agriculture ni mamenye uria meguthie macamanie na ikundi cia mbeu njithi taru he gikundi gitagwo the young chambers kire gitongoragia ni Kimu haria Karau hena gikundi kingi ki haria uguo rurie ona ni magakorwo na mucemanio munene muno ikundi ta icio ri ni muheshimiwa Mugai ni athie akamanyita akamahe starting capital kugerera kwi governor Badisa at least niguo aria mekwanjiriria kurera nguku kurera ngurwe na kurera ng'ombe at least at the end of the year ni mekuona kanyamu aya thank you muno Ragoi na mwirore nitwa ikoro tukigua concerns kana mawoni manyitite mimatiganite kuma county ya Nyandarua ihinda-ini riri nguhe atongoria mweke wa ukoro magicokia ciuria tondu nitwa ikoro tukigua ta CC Mugai akiuria ni makinya mariku aratacukia niguo kugacirithia youth aria already ni magithomete na mena maratathi mau kwao mucii no indi wathi mawira gutire CC Mugai ngukweka nyaga ka ucokie na twina ndeka nini tu niguo tukiumuke hanini koguo twire ni makinya mariku muratacukia niguo ku empower youth aria already ni mathomete. Thank you na thank you Caro moyuthi kuma kuria Nyandarua reke juge program ino turogo ya RPL ina component ithatu common component ya mbere ni kumahe certificate warikia kumahe certificate twina kid freta tooling tugacoka oko we plumber tugakuhe toolkit ya plumbing nigetha wathie kwetha wira tariu woka gwakwa kunjikira plumbing ndurathi na ndui na capacity ya kugura equipment that is the next component muramahe free of charge okay. Tooling we are toolkit the third component ni tuthiete online tuthondekete database iria turahope ni kurugurio ni governor gukinyiria Juma Aramithi
wa okorwo witagwo karo na wi plumber database iyo tugagwikira hau uguo nigetha muthi ukit ugiuka Nyandarua ugenenda gwakirwo nyumba uthie ward ya Kirita na ndui plumber no mwe ukuingira online urore plumbers aria me ward ya Kirita then that database in a component ya rating uria tuona ameka wege kwa rating ni ukuona mwanake uria hihi rated the best ukamuhe wira tondu oguo toga mawira maya ma office matiriku no kwina opportunities nyingi muno kuria nja na hihi ungiuka umuthi mirangi-ini for instance ni urenda mufundi wa thitima ni hinya muno kumenya no tondu twina digital tha icio uguo waingira online uthi wethe database ine itu ni ukuona andu aria me hau athitima na mbere uthiete na mbere database ino aikari ni mataukitwo kana ni mumataririe uhoro wayo niguo ona mundu eharia gicagi enda ni akumenya ni kwa guthie niguo ne akorwo ni mundu arenda ta plumber uguo waheana muhiano ni mutaririe aikari ni hindi ira developwo na niho tureciria turahope ne karugurio ya rugurio riu ni tukume market tumikira website ine itu tumitwarire kuri andu ona mundu wi America enda mundu wi ward ya Kirita ni akota kuingira online none so twina anake aya mararehirwo ICT na nturamaheire wira ucio wa ku develop database yo na turahope marikia na marito macio mothe mekirwo hau ni tukuhota kume publicize ihoro wa youth empowerment mwaka ucio rathirire ni turaheire youth groups 400 tuhetwo ni governor witu youth groups 400 ni maraheirwo equipment na guheana case ya group ya mwanake witagwo Mwangi haria Karau ni turamaheire equipment cia guthie guthondeka hema full riu tha ici kiti ungiuka Karau ni urenda hema nduguka Nairobi uguthie he mwanake witagwo Mwangi haria Juakari tumuhete kila kitu aguthondekere wathie ward ya engineer kwi group ira turaheire public address tha ici ugu public address wenda gukombora urathi kwi group ya youth igakuhe public address na nyingi atoto 400 youth groups iria tura supportire wathi haria Shamata he group twaheire nyamu cia machine ya maguta diesel pump okay andu othe a boda manyuaga maguta hau uguo so icio ni programs iria imwe turageria gwika nigetha ku empower anake aitu on top ya kumethera mawira maya ma office mari ati maingi na finally ni undu bonaragu ni gohoro wa talent development ni gugatha ici Nyandarua mathako ni mokirite muno tariu kit wiki rathirire turaina athletics kuria Kirinyaga na he atengeri aria marethagwo a region the entire region atengeri 24 Nyandarua turoire positions 19 na nituratwara anake na iretu 19 kuria Eldoret muthenya 20 mweri 21 mweri uyu na nikuga nitugeretie kukiria mathako football volleyball na all the other koguo ni mathako mothe murokiriria to football ni mahenya ni twari horo wa boxing na mathia na taekwondo tariu twina timu ya taekwondo December turamitwara Arusha irashidire in the entire country iyo ni turamitwara Arusha December so ni mathako ma mithemba yothe turageria gukiria thege muno CC Mugai na mwirore CECM Mugai na mwiroreri ndrona message ciaku ndrona Joseph Kariuki akiuga ati ndimuririe issue ya ECD classes Kibeferi ward na tondu tukire na MCA waku twacokere nayo kutwira ECD classes cia Kibeferi ward and also feeder roads in Malewa location na ono turona ungi akiuria ati akiuga tudirikanie CCM Mugai ati tariki 11 mweri uyu wina giathi na Youngsters FC event ni maragutanya ati nugakorwo gikinya na oho Mary ni ndrona akiuria ati Department of Education Nyandarua ECD teachers are underpaid mani mamwe mamare tukorwo tukirora twacokereria no ihinda-ini rimwe roredi tukwamba kumuka o hanini tu twacokereria ni tukorwo tukigwa uge wa ageni itu wa muthia. We know times are tough,
So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Murega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩtwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ wa kahinda karaya. Nĩtweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wawa. Yo que tengo una guerrilla de coñina vagathoni. Kaire tu kairo gase que na kireta ya morana. Na venya ya mutiarire mwanekita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ne Mugithi netucemanie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. KTDA kwĩranĩra kũrũnga wendia wa macani rĩrĩa arĩmi matetetie bonathi ya igoto. Thirikari kuga kũrĩ na bũthi wa kũigana rĩrĩ magetha ma Galana Kulalu matanyĩtwo. Ũteti wa gĩthurano kĩa Joko mbere ya rũgongo kũnyita thing'a. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya ihoero na ũgendi kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Na githini ndikumwirite na ndatinda ngĩmũcokera mũtigatũme Virgo. No kũhotekane akinyire hekaru-inĩ warĩ mũcerere ona kana igongona kũu rĩa mbia rĩrĩ rĩcerere ũndũ ta ũcio rĩu mathaa nĩ mathiĩte mũno Rajiswari. Ageni matarĩ marambĩrĩria kwaria twagĩrĩirwo nĩ gũka. Ndageria no ndĩraingĩra kũndũ kũu nĩ gĩthaka mũno koguo gũtikoragwo network. Reke ngerie rĩngĩ. Nĩtwacokereria mwĩroreri rĩrĩ nĩ ikĩreka rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũkũrongoragĩria kana kwarĩria maũndũ matiganĩine makonainie na thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ihinda-inĩ rĩrĩ tutagũte mathaa ngũhe anyiti itemi o hamwe na ageni arĩa othe magũkinyĩte kanya ga gũkorwo magĩtũhe uge wao wa mũthia na oho gũtwĩra gũthiĩ kabere marona thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ gũthiĩ na mbere gwĩtiria na no ĩgũthiĩ na mbere gũtherema. Na David Ragũi tũkwanjĩrĩria nawe. Thank you muno Kate.
Ngirekereria reke nie kwa Sanyambe challenge abunge aria othe macagũrĩtwo thĩinĩ wa Nyandarua nĩ ũndũ rũcio tũraiguire nĩ gwakorwo na kĩndũ twĩtaga ati sijui ground breaking ya gũthiĩ gwaka cukuru wa sijui ũrakwo hau ũguo hakuhĩ na university na ati nĩ mahetwo milioni 40 nĩ Ministry of Education hau ũguo niĩ ndĩramachallenge mũno niĩ ndĩrona ũcio nĩ ũrimũ handũ ha milioni icio 40 mahe university yakwo hau Badilisha nĩ orarwĩra university nao marageria gũsabotage ũrĩa Badilisha areka university ĩyo nĩ ithuĩ gũteithia ithuĩ tũgũthiĩ tũige mawĩra hau ithuĩ a youth. Number 2 niĩ ndĩta mũyuthi na ndĩta mũtongoria wa kĩama gĩa PLP thĩinĩ wa county government ya Nyandarua niĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩra gwĩra atongoria a Nyandarua especially Mheshimiwa Governor Badilisha nĩ wega tũkorwo twĩna kĩndũ twĩtaga youth council na nĩ ndĩra support mũndũ gwĩtwo MCA fulani na Umigatia nĩ ararehire kaũndũ kau thĩinĩ wa bunge na ngece mũthii mũsupport mũndũ ũcio mũno tondũ nĩ aratwĩciria Nyandarua ithuĩ youth tutiheagwo kanya na nĩ tũthomete na twĩna maũndũ maingĩ mũno mũico biũ ngĩrĩkia biũ nyambe hepole family ya Gwakĩenji nĩ marateire kaboi kao ge form 4 gathikwo rũcio kũrĩa mwana wa Tigoni na Ngai amomĩrĩrie na ayuthi othe Karau Rũriĩ Kanjuĩrĩ tũgakorwo harĩa Rũriĩ twĩna igongona inene mũno rĩgakorwo rĩa youth tũthiĩ twaranĩrie tũtware mapendekezo maitũ ECM wa mathako no gakorwo wĩ mũgeni wa gĩtĩo na ithuothe tũgakorwo ho na nderwo ngũgeithie mũno nĩ Kim Blessing wa kĩama gĩa Chambers Nyandarua County na mũthuri wĩtagwo wakiri ũrĩa wateteire Gen Z arĩa manyitĩtwo nĩ ũndũ wa mituhuhiko na maundu matari mega thĩinĩ wa county ya Nyandarua na turauga one term pale juu. Thank you. Mwerareria ũcio nĩ David Ragui nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kuma county ya Nyandarua na no kigwa nĩ akĩrĩ gĩturwa kĩama-inĩ gĩa PLP. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwaranĩria na Shege nake nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa arĩmi. Shege tuuge waku wa mũthia. Thank you mũno Kate. Urimi uganĩtio maita merĩ crops and livestock kũrĩa gwitũ Nyandarua thĩinĩ wa Karau twĩna cold storage ĩkuo ĩrakirwo nĩ ĩrahingũrwo nĩ gavana ũrĩa twĩnake na nĩ kwarĩ gwakwo ĩngĩ mwena wa south kũrĩa waru ciumaga handũ hetagwo Njambi ATC warĩ wĩiguithani wa thirikari nene na thirikari cia county thirikari ya county ĩrute mũgũnda na thirikari nene yake kiganda kana cold storage niyo turamita aggregation kĩrĩa center na thirikari ya county nĩ yarutire mũgũnda na ĩkĩruta milioni 200 no thirikari nene to date gũtirĩ kĩndũ ĩrĩ ĩrarehe koguo irio citũ ciatua gũthũka andũ arĩa tũkũblame county government nĩ thirikari nene twarĩ twakirwo thoko kwa haraka thoko ĩyo yakirwo ĩgĩcoka ĩkĩrũgama koguo nĩ tũroria thirikari nene nĩ iratũikarĩra mũno tondũ tũngĩkoretwo tũgĩtwara waru citũ cia Nyakĩo Magumu na Gĩthabai thĩinĩ wa kwa haraka ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ storage itũ area county government ya Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩkĩempower societies nyingĩ na tũronete ĩkĩheana mbia every cooperative society cia kwĩrũgamĩrĩra no na thirikari nene nĩ yerĩire cooperative kana thirikari ya Nyandarua kĩndũ gĩgwĩtwo coolers cia iria coolers 35 gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩ yakinya koguo nĩ twĩrĩgĩrĩire ũguo kwĩna mahuti maingĩ nĩ tũgũcoka harĩ iria tũrarĩ iria rĩraima ciringi 40 thaa ici ko twĩna those coolers iria ritũ no tũhote gũ preserve na ihinda inene njokerie thirikari ningĩ ya county government ya Nyandarua nĩ ũndũ wa AI services o wodi twĩna feti ũrathiũrũrũka ng'ombe ciania na mararĩhia ciringi 400 kũrĩa gwitũ twĩna mũirĩtu ũretwo Ruthi Gĩthuku na nĩ gũthiĩte wega koguo nĩ tũrona tũngĩthiĩ ũguo nĩ tũgwĩka atĩ tũgũthiĩ wega thĩinĩ wa Nyakĩo kũrĩa kumaga waru iria nyingĩ barabara nĩ twĩrĩirwo ya rami tuturaga twĩragwo Kinamba rwa Nyambo road twĩrĩirwo nginya tukanoga hau nĩ tũrenda naho tũrorero koguo ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi noguo nĩguo kũrĩ na tũroria thirikari nĩ hanyũkie makĩria minister wa agriculture nĩ aririe ũhoro wa ndawa iria cirarehe cancer na kĩ ciothe no ithuĩ ta andũ a Nyandarua tũtirĩ twamenya nĩ ĩno kana nĩ ĩrĩ ĩngĩ koguo nĩ tũrayoria mũndũ wĩtagwo Kagwe acere Nyandarua atwĩre tũhana arĩmi a waru nĩ ndawa irĩkũ na irĩkũ njokie njĩre andũ gwitũ Nyakĩo agendia mwĩhoko rũciũ Sunday ĩno ĩroka tũgĩcamanie kũrĩa Mũkeo Catholic Sunday na andũ a ACK tũcamanie kũrĩa gwĩtagwo Kĩhunguru tũkĩthiĩ
igongona-inĩ rĩa nyina wa Wanja akĩhurũka. Njĩre andũ pole twĩ hamwe na twĩ hamwe na tũgũcemania andũ a Barainya twĩ na inyuĩ rũciũ mathiko-inĩ kũu na andũ a kũrĩa gwĩtagwo kwa Mbari ya Curu kũrĩa Bongo. Thank you muno. Mwirarĩri ũcio gwĩtwo Chege Kahũni ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arĩmi Nyandarua, na no tũgagĩkorwo tũkĩrongoreria rũhonge rũu rwa ũrĩmi na njĩra ĩgwete na makĩria kuona Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo ciĩkĩrĩire mũno harĩ ũrĩmi. Ihinda-inĩ rĩrĩ Carol Duta nĩ mũikari wa Nyandarua, ndenda gũkũhe mweke ona twe uge waku wa mũthia. Thengio muno Kate, ngĩrĩkia ngwenda kwĩhoya muno county government itũ reke twanjia project na twaitĩrĩra mbeca cia mũingĩ ho tũgetĩkĩra kũrĩkia. Ta rĩu harĩ project yekĩtwo Ngorika ya borehole nĩ yenjirwo, ona thibitarĩ o ndigũcia nĩ nyuaga maĩ, community ndĩnyuaga maĩ na nĩ twahũthĩrire resources. Harĩ maternity wing yakirwo Tumaini, I don't know what happened na atumia matigĩtigĩte kũheo ciana. Harĩ dispensary ya expandagwo ya Kanjuĩrĩ because it is very small. Till today tutionete progress na project nyingĩ muno, na as long as public funds nĩ ciekĩrirwo hau nĩ wega tũgetĩkĩra kũrĩkia project icio nĩgetha mbeca citũ cigatiga kũra. Wa kerĩ twĩtĩkĩre kũ-empower arĩmi aitũ tũgĩthiĩ gwĩka project icio cia kũrĩma. Wakorwo nĩ ĩyo ĩraheanwo, reke tũbundithie arĩmi acio gũtungata ng'ombe icio, ti kuoha ng'ombe mũkĩra wa bara ũgacoka ũkamĩhe ya nja wa bũrũri. Nĩ wega tũ-empower andũ acio nĩgetha mahote kũmenya atĩ ona thirikari ĩno ĩngĩgacoka kana yeherere nĩ tũkonania kĩndũ twekĩire andũ aitũ. Njoke kuma hau heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩa Caragita kũrĩ Mbari ya Habiri nĩ maratigirwo nĩ ithe na arahurũkio ira, ndĩmere pole sana na ngeithie aikari othe a Caragita na Nyandarua at large na ngeithie ayuthi othe. Ndũĩ rĩu tũraugire ayuthi nĩ ithuĩ tũkĩrĩ ũtongoria-inĩ, ayuthi arĩa othe maretha itĩ cia ũtongoria ndĩmageithie mũno na ndĩmendithĩrie wega, na ndagĩũka ona niĩ Nyandarua gwetha ciakwa cia maitũ wa kaunti mũtigakĩhũre mũno, koguo thengio mũno. Na ngeithie family itũ, my mom etagwo nyina Mũraya na my daddy Demi. Thengio Caroline Duta kuma Nyandarua, toigua akĩgwo nĩ aragĩcaria gĩturwa handũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ Njoki ngũkũhe ndagĩka o nini tu nawe ũgĩtũhe uge waku wa mũthia. Wa mbere nĩ gũcokeria ngatho mũno Kate nĩ gũtwĩta mũciĩ wa Ginatana nigetha tukorwo tukiarĩrĩria marĩa turekera arĩa tutungatagĩra. Wa mbere nĩ gũcokeria governor witũ Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha ngatho tondũ kũgerera mũthubarĩ rĩu nĩ tũrona maciaro maingĩ. Ta rĩu bara nyingĩ cia Engineer Town nĩ rami irekĩrwo nĩ rũhonge rwĩtagwo rwa Kenya Urban Roads Authority, na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ taũni ya Engineer nĩ gazetted ta mũthubarĩ. Ũndũ ũngĩ njokerie ona governor ngatho tondũ nĩ arakorirwo agĩthamia onjoria arĩa mendagia thoko ya wholesale na aramahe handũ mariaraga mĩarĩro yao matekũgio nĩ mũndũ, handũ haramu na handũ hega makũrutĩra biacara, na no aramerĩra atĩ maũndũ marĩa mothe mararanĩirie nao makonainie na thoko ĩyo no megũthiĩ na mbere na kũhinga nĩgetha ona Engineer itũ tũkorwo na soko mpya. Ũndũ ũngĩ thibitarĩ ya ĩrĩa ĩ mũthubarĩ nene mũno ĩtagwo Engineer Hospital, mũgathe governor nĩ ekĩrĩte macini cia ciana, kĩndũ gĩtagwo neonatal unit. Tene twana twaciarwo tũtakinyĩte tũratũmagwo kũndũ gwĩtagwo Ngothi kana Kĩjabi, no rĩu twana twitũ tuothe tũrathondekerwo kũu ona tũrĩa tũtakinyĩte, na agatũhe mũndũ wĩtagwo pediatrician, mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ciana. Wa mũico nĩ kũmũcokeria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ ona mbeũ njĩthĩ no ĩrute wĩra thirikari-inĩ yake, ndi ũmwe wao, na agatigĩrĩra atĩ tũratwĩragwo the future is youth, akauga the future is now for the youth. Koguo governor Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ kũnjĩtĩkia atĩ o ndĩ mbeũ njĩthĩ ona niĩ no ndungatĩre mũingĩ wa Nyandarua. Thengio mũno Njoki nake Njoki Gatũhi nake nĩ mũrũgamĩrĩri wa Engineer Municipality. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩena atongoria arĩa magwĩkinyĩtio nao o mũndũ ndagĩka igĩrĩ agĩkorwo agĩtugĩra ũhoro tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte, na tũkwanjĩrĩra na CC wa gĩthomo tũhe uge waku wa mũthia, na oho gĩcũtũhe uge wa mũthia. Ndĩrerwo atĩ ũhoro wa kũrĩha arimũ ECD teachers are highly underpaid, matirĩhagwo wega. No twĩrehe na ũndũ mũreka nĩguo gũgĩkorwo mũkĩmarora. Thank you mũno Kate. Kenya GN na kĩũria kĩu kĩa ECD teachers. He arimũ a ECD makoragwo marĩ grade tofauti. For example, harĩ arimũ twĩtaga assistant teachers.
3 mako mari grade F nacio already governor ni amatuite permanent and pensionable arimu acio marehagwo o 20 na 600 hari angi metagwo ECD teachers grade 3 ono ni permanent governor ni amatuite permanent na ni arimu makiria ma 150 na marehagwo 29 130 arimu aria mishara yao ikoretwo ithi na hau niho governor amakorire ni arimu aya me contract na ni arimu aria ngukwirite arimu 195 ngwenda njokerie governor ngatho tondu ni mundu wiciragia uhoro wa muikari wa Nyandarua recently ni arandikiire public service board iria irariho na arami direct arimu acio mongererwo 5,000 me on contract no igwa ni magutuo permanent next year June kiguo mutaratara wa kumongerera bia acio marari gikiro maraheagwo 10,000 we in place na ni makuongererwo joke oho jaririe hekirio kugite kia alcohol na nguririkanie Kate ati Nyandarua niyo yari ya mbere kuhetukia watho wa njohi before 2013 muheshimu Ogeche na ndimwendete because he's a truthful man niaugire Nyandarua ni hindi devolution iranjirie kuma 2013 nginya 2022 Kate we muira Nyandarua kuratoire bara utire wira urathiaga na mbere bunge assembly no bara kuma 2022 governor badilishoka na ikaria Nyandarua ni moyo uguo niguo Nyandarua kwageire na order na nikio raigwa andu othe meguku ni marauga governor ni arutite wira na watho wa njohi waturikirio mbere thini wa bururi wa Kenya Nyandarua mwaka last year governor ni akirire board ya njohi oguo twerwo ni Ragui na thaici he area cia zonirwo out cia assembly nigetha part of them cia zonwo in nigetha enforcement ya jie gwikwo area iria citagirirwo kwenderio citikenderio kiguo mutaratara ucio wiho ngirikia Kate oguo moigwa kuma kuria othe tuma haha oguo Nyandarua wira ni wanjitie na ngwenda gucokeria andu a Nyandarua ngatho to ni mageragia kuhenio ni andu aria matuire kuo mbere aria matuire na bara makamonithia uria hatekikite haha na haha no ikaria Nyandarua thaici niogi matingicokio thutha to ni monire kuria matuire na bara iria cia tuire kuo na gutiari na maendeleo na thaici ni marona maendeleo rungu rwa governor badilisha. Thank you muno mwararia ucio ni Agnes George ucio ni CC gokarita riu ndathamuka wega CC wa githomo na agenda ku county ya Nyandarua ihinda-ini riri Mungai Kiongo gukuya na ndagika yaku imwe ukorwo gitugira uhoro please. Thank you na ngumugira uhoro na kumwira ati ithui tuyanda governor badilisha tuirede na trade ya kurutira mbeu njithe wira na aciwe mbeu njithe ya Nyandarua ati oguo turamurutira wira ta department yakwa ada governor nitugutigira trade ya na mwerinya ni Saturday youth yothe ya Rurie tucemania haria Rurie uguo araguiuga twina kindu tureta youth dialogue twanirie na mbeu njithi nigetha turikane uria tuguthi na mbere na finally ndenda kumera he kindu turarehe kireto governor badilisha innovation challenge ni turenda gwita all the innovators aria me Nyandarua mbeu njithi nigetha maundu maria makoretwo tukiona na kuja andu aria mena innovation mashirehe tushirore iria ikuhituka tushi award na tushitware in the outside world nigetha cioneke na oguo kwerwo tugucokeria governor witu Dr. Kiaria Badilisha ni undu wa gutuhe chance ya kumurutira wira na tukwendelea kumurutira wira na finally Kate he murata waku wetagwo Mary akorwo haria Digimat Lanet ajira ngogeithie thege ndageitheka muno ucio nake ni Mungai Kiongo ni CC wa Ndwethe mathako o hamwe na innovation county ni ya Nyandarua na riu tukurekerea na MCA wa Kibeberi ndagika imwe utwe uge waku wa muthia na oho hau utwire ECD ni kithina wadi-ini yaku kurerikana ati itinjega. Thank you. Nie andu a Kibeberi ni macokageria ngatho ni wira uria maheire akorire farada ruku 90% tuthondekete ici 10% ni tukuhurana nacio ECD hena ya rutumo mahinga mithanduku mbeca ciari nini ni ciongereirwo wira ukaheanwo koguo riu ni
kuruta wira na Mara ni Center of Excellence ni guthondekerwo nyamu njaga muno thaka muno no horo cio gukorwo wi mwega na waziri ni ani acuite oguo ngacoka ngarikia na kuga atiriri rugendo runeneri thabari nene yanjagia na ikinya inini ni kuri county health promoters mari Nyandarua ni marauga matirihitwo mishara yao stipend mieri 3 ni mekurihwo tondu ona ithwe nginya ithwe ne turi kuori mieri eri tutikoretwo tuonete mishara iyo ni national government na koguo mbeca ciao ni cigwikirwo na undu ucio ngigwenda guthereria thiini wa studio tondu horo ucio wa ICD urokanira nginya no horo wigie basari ni wega kwanirira king'ang'a-ini tondu Nyandarua na to Nyandarua tu county government cio the 47 horo wigie basari ni warugamirio ni controller of budget ira mumbunge ndaiguire handu arari akiuga ati nitwikirite mbeca muhuko which is very wrong tondu controller of budget niwe warugamirie county cio the 47 na county government gutire mbeca cia basari ciekuo until marisolve thina uria uri kuo thiini wa igoti nigugeithia mundu witagwo aid the cap wako witagwo Sergeant Gatonga tondu ndoya bururi uyu nduike president niwe ukandugamagirira na andu a Nyandarua na Kibibiri no ndiroka ni undu wa itanya ria gatatu tondu turauga manigation ni 4 term niguo tumutindike hau hangi na tuguthaka siasa cia thayu na ugima Aya, thenge. Mwerariri na kesho ni Paul Geshe Owa Baire ni chairman wa kamiti ya ugima wa mwiri Nyandarua na oho niwe MCA wa Kuria Kibibiri. No ekoro kigwa uge wake, ucio ti uge wakwa ndi wa man Geshe. No hau ni tukoro tugitirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi tukamucokeria ngatho inyuothe mwekoro mugitwandikira mawoni manyu mugituma ciuria ni ciuma nyingi muno tukamucokeria ngatho muno na oho tukamwirira ati ihinda ria thia ni tukorwo tugitagenia aya kana aikari aku Nyandarua ringi niguo tukorwo tukimurika na kumenya hihi maundu macio magikorwo makiuga ati menjira-ini ya guthondekwo menjira-ini ya gukinyanirio ni magukinyanirio na makiria wona he maundu toigwa na makiria ministry-ini ya githomo ati gugikinya January aciari ni makorwo maruteirwo murigo wa munene wa bithi ni twakorwo tukira maundu macio tukamucokeria ngatho ni unyitaniri waku umuthi mundu agwitwo ikwa wa Boshi Aima Live ni arahumuka o hanini no ni agakorwo akinyitanira na ithui kiumia giukite ngamwendithiria miaraho miega izitokite muthoni